Nĩngwenda kũregana na roho wothe wa ngoma, ũthamaki wothe ũngĩenda kwĩgwatithia mathiko-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ roho wa ngoma na roho wa gĩkuũ umanaga na gĩkuũ, umaga andũ aku na thutha, nĩtũkwenda kũregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, ndahoya na ngwenda gũtangatha ndeta mũthĩnjĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia wĩ haha ũgũkua, gũtirĩ mũtumia haha ũkũrutu mwana, gũtirĩ mũthuri wĩ haha ũgũkua. Nĩtwaregana na ithuĩ itarĩ nginyanĩru. Every premature death, we come against them in the mighty name of Jesus. Pia nao wapate nafasi. Asante sana, thank you very much. Ũtungata wa werũ nĩ ndĩrakuona hau ũguo thutha na no ngũhoe na gĩtĩo kuhĩrĩria tu mbere hanini, ũke ũikare haha ũguo he Njoroge. Nĩ ndĩramenya nĩ mumanĩte kũraihu mũno na Njoroge. Ũtungatĩri wa werũ wa mahiga manene, ũka tu ũke ũikare gĩtĩ gĩkĩ haha Njoroge ũikarĩte. Jane Wangari Waiharo, Asante sana. kindly proceed to chapel number 2 for prayers and viewing of Mwathani agocwo. to the family and Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũrathĩna wĩna mĩhũmũ ya muoyo, wĩna gĩkombe gĩothe gĩa kũnjoya guoko, njoya guoko tu ũndeithie ũguo, tũgeithanie ũguo. Asante sana, thank you very much. Rĩu nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩambia program itũ, program nini kwa mũno maombi na pia ĩrĩa tũgũkorwo nayo, na rĩu ũrĩa ngũkorwo ngĩka nĩ ngũkaribisha mũtungatĩri kana our evangelist Gatundu, akorwo agĩtwĩra rĩngĩ kiugo kĩmwe kana igĩrĩ, acoke anengererie mũtungatĩri Frank nĩgetha akorwo agĩtũhoya. Kwa hivyo karibu sana my evangelist. Asante. Pamoja na kwa kuendelea. Mwathani ũrogocwo mũno. Ũcio nĩ Ngai mwega. Nĩ Ngai mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩngorire mũno na mũtugo ũyũ ũmũthĩ nĩ wa gũcakaya. Na nĩngwenda kwarĩria Mwathani mũno. Na gũkũmĩrĩria mũno. Mwathani areragwo gĩthomo kĩrĩ maũndũ maingĩ moka-inĩ ũhotaga kũmĩrĩria mũno. Koguo Ngai akũmĩrĩrie mũno hamwe na bamĩrĩ yanyu entourage. Nĩ tũĩ Ngai na mũbango mwega na mũtũrĩre wanyu. Na kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩgathagĩra tondũ nĩ kĩambĩrĩria no gĩkorwo gĩ kĩnini, no kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩgathagĩra. Ũcio ũngĩ kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩgathagĩra. Nĩguo gĩtũmĩrĩrie mĩtũrĩre ti hahũthũ kũrĩ andũ arĩa othe matendete Njoroge na arĩa marendete Ngai, no Ngai nĩararutwo kĩũria. Tondũ gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kwa Ngai akĩmũria weka ũguo nĩkĩ, tondũ ekaga ũguo na kuuga gwake, na agĩka ũũru na agĩka wega, tondũ kĩu nĩkĩo kĩmũkenagia. Koguo Ngai wao nĩamũrathime. Ngwenda gwĩta my senior haha, Pastor Frank, nĩgetha atũhe kiugo kĩmwe na Ngai amũrathime. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremia, Jeremia Isaia 54 yugaga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, irĩma na ithũngũri no ithengio, no ũtugi wakwa ndũgagũtiganĩria rĩ kana rĩ. Ngũtũũra kĩrĩkanĩro-inĩ gĩakwa nawe, ngũtũũria kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe gĩa thayũ agu na agu. Mwathani ũrĩa ũkũiguagĩra tha nĩwe waiga ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe Jeremia nĩacakayaga mũno nĩ ũndũ wa destruction of Israel na rũthingo rwa Jerusalem, na ũrĩa Jerusalem yatuĩkĩte ya kũninwo na ĩgathira. No Mwathani nĩamwĩrire ciugo ici, atĩrĩrĩ, irĩma na ithũngũri no ithengio, No ũtugi wakwa ndũgagũtiganĩria rĩ kana rĩ. Bwana Yesu asifiwe. There is a time irĩma na ithũngũri no ithengio. Mũndũ nĩ mũndũ nĩakinyaga handũ akaigua nĩorĩtwo nĩ hinya. Mũndũ nĩ mũndũ nĩakinyaga handũ akona like this life, Christianity, what is all Christianity about? Tondũ rĩmwe nĩtũgeraga magerio-inĩ, but because we are believers, we believe that ona irĩma na ithũngũri ingĩthengio, Ngai nĩatwĩrĩire a covenant of peace, no atwĩrĩire thayũ. Bwana Yesu asifiwe. No ũtihangio, wĩrĩ wa na gũkũ nja no ũninwo, no ũgwĩkĩrwo ironda, no wĩigue ruo, no ngwenda kũmwĩra tũkoretwo nĩ Njoroge na ithuothe tũkĩte ta kanitha wa JCM tũmenye atĩ ona irĩma na ithũngũri ingĩthengio, Mwathani atwĩrĩire thayũ wa tene na tene, atĩ ũtugi wake na thayũ igũtũũra itumaga thutha tene na tene. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo ngwenda kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũgĩe na hinya. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ na hinya. Harĩ thayũ twĩrĩirwo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa Ayubu aninĩirwo indo ciake ciothe, ciana ciake ciothe igĩkua, indo mbarathi ciake igĩkua, aruti othe ake a wĩra magĩkua, akĩgĩa na ironda, akĩanjĩrĩria gũbutha mwĩrĩ, nginya hagĩkinya handũ mũtumia wake akĩmwĩra, ruma Ngai ũyũ nĩgetha ũkue tondũ ndũrĩ na bata. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ ciugo Ayubu aigire na agĩciandĩka rũhengere-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩngũtũũria wĩhokeku wakwa nginya mũico. Nĩngũtũũria wĩhokeku wakwa nginya kĩ? Nginya mũico. Rĩmwe indo nĩ ithiraga no ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico. Amen. That's it. Oh, asante. Rĩmwe nĩ hakinyaga handũ ũgakora ndũrĩ ona kĩ, indo ciothe nĩ nine, ndũrĩ ona kĩ. Ayubu agĩkinya handũ agĩkinya mũico. But the Bible says Ayubu arĩ ciugo igĩrĩ na nĩcio ngwenda ithuothe tũmenye na twĩkĩre thĩinĩ wa ngoro citũ atĩ niĩ wĩhokeku wakwa na kwĩ Ngai wakwa ũgũikara na niĩ nginya mũico. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndamũhoya ũyũ acirika a JCM hamwe na bamĩrĩ matongoretio nĩ Njoroge, mũretĩkĩra wĩhokeku wanyu ona magerio me maingĩ atĩa, ona rĩu tũtigĩtwo nĩ Magdalene. Njoki nĩ athiĩte na nĩ tũrahunjĩirio wega wa bishop na aratwĩra ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkinyaga handũ ũgeka atĩa? Ũkanoga na ũgakinya mũico, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgagũtũria. Koguo ũhoro wa gũkua tũtibatiĩ kwĩtigĩra mũno, no nĩ tũbatiĩ kũhoya Ngai mũno tũkue mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire na mĩaka ĩrĩa mĩkinyanĩru. Ti wega mũno gũkaga macakaya kana mathiko ma mũndũ mũnini. 30 years, 36 years iria Magdalene nacio, ĩyo nĩ mĩaka mĩnini mũno. No no tũhoe Ngai mũno atũhe more than maandĩko marĩa oigĩte atĩ nĩ tũkoretwo mĩaka mĩrongo kĩ mũgwanja tũikare 70 years and above. How I pray is this: o ta ũrĩa Ayubu aigire atĩ ona ũrĩa ndanyarirwo nĩ indo ciakwa ciathira, nĩngũtũũria wĩhokeku wakwa kwĩ Ngai. Niĩ ndamũhoya ona rĩrĩa magerio marĩũkaga, rĩrĩa ũrĩiguaga ũtarĩ na hinya, rĩrĩa ũrĩiguaga ta wĩ mũhinyĩrĩrĩku, ũtũũrie kĩĩrĩgĩrĩro kĩu na wĩhokeku waku kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ndagakũninũkia. Nĩakwĩrĩire thayũ wa tene na tene. Erĩire Jeremia thayũ, a covenant of peace, atĩ nĩngakũhe thayũ ona irĩma na ithũngũri ciathenga mbere yaku, nĩngakũhe thayũ wa tene na tene. There is a covenant of peace Ngai akoragwo ĩrĩire andũ ake. Rĩrĩa ũngĩigua wĩ mũhinyĩrĩrĩku, ona kũngĩkua ndũkanamake, okorwo wĩ muoyo ũkera Ngai nĩ njũĩ harĩ na kĩrĩkanĩro gĩa thayũ wanjĩrĩire, na nĩ njũĩ ona magerio moka, ona mĩtangĩko yaingĩha, nĩ njũĩ harĩ thayũ ũrĩa wanjĩrĩire. Ndũgũtũra mĩtangĩko-inĩ, ndũgũtũra kĩrĩro-inĩ, ndũgũtũra thĩna-inĩ, tondũ harĩ thayũ ũrĩa Kristo akwĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, harĩ na thayũ. Bwana Yesu asifiwe. Magdalene nĩ athiĩte na Magdalene ndagoka kũrĩ ithuĩ rĩngĩ tũtikamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ akua ndacokaga. Nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Because as Christians we believe there is a hope of reunion after death. Kwĩna mwĩhoko wa gũkonana rĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũkuĩte kũrĩ hingo Daudi mwana wake akuire. Rĩrĩa mwana wake akuire nĩ ehingĩte, akehinga, akĩrora mwana wake nĩ arwarire, no nĩ ehingĩte mũno akĩrora kana Ngai nĩ akũhonia mwana wake. Akehinga kũrĩa na kũnyua. No hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa mwana wake gwatuĩkire nĩ akua, nĩ arĩire na aruti ake a wĩra makĩmũria atĩ makĩũrania atĩ mũthamaki nĩkĩ gĩgũtũma arĩ ũguo nake nĩ ũguo rĩrĩa mwana wake akua. Tatanagĩa na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ atigana na nĩ arehingĩte tondũ mwana wake nĩ mũrwaru, Ngai amũhonie ndagakue. No Daudi harĩ ciugo merire akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ mwana wakwa, my child will never come back to me again. Noguo Ngai eka eka ta kwenda gwake, na tondũ nĩ ndĩramũthaithire na arona eke oro ũguo rĩ, niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndũrie wĩhokeku tondũ nĩ njũĩ niĩ nĩ niĩ ngakora mwana wakwa ndagacoka rĩngĩ. Hatirĩ na hĩndĩ ya kũrĩra rĩngĩ, gũtirĩ na hĩndĩ ya gũcakaya rĩngĩ, gũtirĩ na hĩndĩ ya kwaga kũrĩa rĩngĩ kana kwĩhinga hoe. Aca, ona tũngĩhoya haha magi ndangĩriũka, nĩ ithuĩ tũgakorana nake rĩrĩa hĩndĩ ya kũguũranĩrio gũgakinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Koguo harĩ na hĩndĩ ya kũguũranĩrio ĩho, na rĩmwe tũkeheaga hinya na tũkamenya angĩkorwo nĩ tungataga Ngai rĩ, na nĩ wĩtĩkĩtie resurrection and death of Jesus Christ, koguo njĩra no ĩrĩkũ? No ĩno. No nginya tũikare twĩharĩirie na tũmenyage atĩrĩrĩ, this is the way, ĩno nĩyo njĩra, gũtirĩ njĩra ĩngĩ, ĩno nĩyo kĩ njĩra. Koguo rĩrĩa tũgũikara gũkũ, rekei tũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Wĩhokeku waku nĩguo wa bata mũno, ũrĩa wetanio na Ngai, ũrĩa Ngai akũĩ, mawĩko maku, maũndũ marĩa mothe ũreka nĩmo ma bata ihinda-inĩ rĩrĩa. Ĩra mũndũ ũyũ nĩ mawĩko maku na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa waku. Let us believe there is life after death. Twarĩkia gũkua, arĩa metĩkĩtie Ngai no magacemania nake, arĩa metĩkĩtie Ngai no magacemania rĩngĩ ikenanĩro-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo nĩ kũrĩ gũkua na nĩ kũrĩ kĩ kũriũka. Koguo magi nĩ athiĩte, tũtiũĩ ũrĩa areranire na Ngai, na maandĩko maigaga atĩ Ngai nĩ atuaga mũndũ mũthingu nginya kĩharũrũkio irima-inĩ. Tondũ nĩwe ũrĩa eranire na Ngai hĩndĩ yake ya mũico. Koguo Ngai nĩ atharagia mũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩkĩo iguaga rĩrĩa twarĩ na kũrĩa nĩ twahoyaga Mwathani ũroririkana ndungata ĩno itũ na ũromũtua mũthingu. Nĩ tũhoyaga nginya irima-inĩ tũkaiga Mwathani mwĩrĩ ũyũ ũkĩharũrũka, ũrotua mũndũ ũyũ mũthingu. Bwana Yesu asifiwe. Tũgetĩkia atĩ nĩ tũkonana nake. Koguo tũtiũĩ ciugo iria mari mareranĩte na Ngai, no nĩ tũĩ na twĩna wĩtĩkio there is hope, nĩ tũgacemania nake rĩngĩ ikenanĩro-inĩ na nĩ tũkagoca Ngai mũno na nĩ tũgakenanĩra mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ ya gũtũũra tiga ĩno rĩu tũratũũra. Maandĩko maigĩte mĩaka 70, no korwo wĩ 35 gũthiĩ na igũrũ menye wĩ nuthu. Bwana Yesu asifiwe. Koguo menye ũrĩa gwĩka na nuthu ĩno kĩ ĩkĩ wĩ 35 ũmenye wĩ nuthu, you are half. Koguo menye mĩaka ĩno ĩngĩ 35 nĩgetha ũkinye 70 rĩ, ũrĩa mũgũikarania na Ngai waku. Koguo mũgĩe na hinya, mwĩyũmĩrĩrie, na the family I want to comfort you. Mũgĩe na hinya, mwĩyũmĩrĩrie, mũmenye atĩ there is covenant of peace. Na hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa Ayubu indo ciake ciathirire, harĩ mũrata ũmwe wake wĩtagwo Bildad, maandĩko maigaga athire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani no arĩgũkenia rĩngĩ na no arĩtũma ũtheke nĩ gũkena. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ ona rĩrĩa kwagĩa gĩkuũ, ona Njoroge mũtumia waku nĩ arakuire, no nĩ njũĩ harĩ na ihinda rĩngĩ Mwathani arĩtũma ũkene na nĩ ũrĩtheka mũno nĩ ũndũ wa gũkena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kũrĩ na hĩndĩ ya gũkena na kũrĩ na hĩndĩ ya kĩrĩro. Nake mũhunjia kũheranirwo akiuga o na ihinda rĩa rĩaguo, kũrĩ na hĩndĩ ya gũkena na hĩndĩ ya kĩ ya kũrĩra, kũrĩ na hĩndĩ ya gũciarwo na hĩndĩ ya gũ. Koguo ĩtigĩtie hĩndĩ ya kĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũiguithanie na mũkũri na tũiguithanie na Ngai, tondũ na nĩ tũkũrĩra yes, na nĩ tũkũmũni yes, na mũtikage kũmũni na mũrĩre, no ũkĩrĩra ũrĩrĩre ngoro yaku, ũrie Mwathani, korwo Ngai wandeithia gũtuĩka ndĩmũhokete, korwo Ngai wandeithia gũgwĩtĩkia mũno, korwo Ngai wandeithia gũtũria kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ ngenda gũgacemania nawe after hĩndĩ ĩno. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Kwenda tũtũ twĩna tungatĩri me haha, twĩna Pastor Gĩtonga o ndagĩka ĩmwe tu o from Thika, oke eke guoko gwake ũguo, tũmũhũrĩre rwĩmbo. Bwana Yesu asifiwe, tũmũhũrĩre igũrũ wega. Twĩna Pastor Sami Mũrĩa from Naivasha hamwe na ithuĩ, oya guoko gwaku geithia andũ. Amen. Twĩna hena ũngĩ ndona nĩ kuoneta Apostle Paul eha, oya wĩikarĩte thĩ. Apostle Paul, rekei tũmũgeithie ũguo. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa mũno Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twaigua Jehova Ngai kũrĩ andũ arĩa Mwathani wandĩkire marĩtwa mao nĩ magũtũũra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ tondũ nĩ wĩkĩrire marĩtwa maitũ ho, nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno, ona ngoro citũ Mwathani cinamĩte nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Jehova Ngai wĩkĩte ũndũ ũyũ no ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Na ithuĩ mwathani tondũ nĩtũgwĩtĩkĩtie na tũgetĩkia gũkua na kũriũka, tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ na ithuĩ nĩũgũtũteithia nĩgetha tũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro na mũthenya ũmwe nĩtũĩ atĩ nĩtũgacemania na Magdalene na tũkenanĩre na tuge atĩ we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa kanitha ona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ. Rĩu nĩngwenda gũtangatha kũũmĩrĩrio gwa bamĩrĩ kuma mahinda maya. Jehova Ngai ndahoya tũkĩanjĩrĩria igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona mwĩrĩ ũyũ wa Magdalene tũgĩthiĩ kũwona mwathani. Nĩndetia roho na mũraika wa kũũmanĩrĩria kũrĩ bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atumia arĩa marakoragwo hamwe na Magi ũromomĩrĩria, athuri arĩa marakoragwo hamwe na Magi ũromomĩrĩria, ciana iria irakoragwo hamwe na Magi ũrociũmĩrĩria, airĩtu arĩa marakoragwo hamwe na Magi ũromomĩrĩria, anake arĩa marakoragwo hamwe na Magi ũromomĩrĩria, atungatĩri arĩa marakoragwo hamwe na Magi ũromomĩrĩria, makĩria mũthuri wake ũromũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu mwathani nĩngwenda kũregana na roho wothe wa ngoma, ũthamaki wothe ũngĩenda kwĩgwacithia mathiko-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ roho wa ngoma na roho wa gĩkuũ kumanaga na gĩkuũ, kumaga andũ aku na thutha, nĩtũkwenda kũregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ndahoya na ngwenda gũtangatha ndeta mũthĩnjĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũtumia wĩ haha ũgũkua, gũtirĩ mũtumia haha ũkũruci mwana, gũtirĩ mũthuri wĩ haha ũgũkua. Nĩtwaregana na ithuĩ itarĩ nginyanĩru. Every premature death, we come against them in the mighty name of Jesus. Mwathani tũtikũrĩra rĩngĩ. We maandĩko maku maigĩte atĩ andũ aku nĩmagakũra na magethwo ta ngano. Jehova Ngai ndahoya kĩrathimo kĩu gĩa gũkũra tũkagethwo ta ngano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani gũtũraga muoyo wa tene na tene. Nĩtũĩ mwathani ngoma nĩatũraga ateng'eranagia na rũciaro rwaku, na rũciaro ruothe rumanĩte na mũndũ mũka. We mwathani waigire nĩgũtũra rumagwo thutha nĩ caitani, no ngwenda gũkania caitani rĩu na ngwenda kũmwarĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtũhete kĩĩrĩgĩrĩro, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mwĩhokeku, tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro ciake. Na ngwenda gũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, korwo harĩ mũndũ wehora guoto nĩ roho wa gĩkuũ, kĩerekera bamĩrĩ yake, either nĩ mĩtino ya barabara, either nĩ atumia magĩthiĩ mwathani nĩngwenda kũregana nakĩo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kama kuna roho yote inatembea kwa hewa, inafuata watakatifu wako, inafuata watu wako, tunaikataa hivi sasa katika jina la Bwana Yesu. Wege yutora muoyo wa tene na tene, ndatia rĩtwa rĩaku ndagũthathaia, ndaiga atumia arĩa me gũkũ nĩmagakua makĩria ma mĩaka 70, matigũkua nĩ ũndũ wa thĩna, matigũkua magĩciara. We Jehova Ngai rĩ, nĩwonanirie wĩhokeku waku rĩrĩa atumia a tene maciarithagio nĩ atumia, hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ mathibitarĩ-inĩ, nyamũ iria ciĩ gĩthaka-inĩ mwathani rĩ, nĩiciaraga itagũteithio nĩ mũndũ. Mũndũ ũrĩa wĩyũmbĩire Ngai rĩ, onake no atũre, no atũrie mwĩhokeku na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ wĩ hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ũmĩrĩria ngoro citũ, ndagũthaitha mwathani ũrotũhe hinya, ndahoya mwĩrĩ ũyũ tũgerie kũwona. Arĩa monaga mwĩrĩ mbica icio igatigwo meciria-inĩ, nĩtwaregana na roho ũcio. Arĩa monaga mwĩrĩ ũhoro ũcio ũkamabuata na thutha, nĩtwaregana na roho ũcio. Ndaregana na roho wa mĩrimũ, ndaregana na roho wa kũringĩka, roho wa depression, roho wa meciria, roho wa ndoto cia ngoma, ndaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ndagũthaitha roho waku mũtheru aroikarania hamwe na ithuĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tumagara tũthiĩ kũrĩa igongona rĩgwĩkĩrwo. Nĩndetĩria bishopu witũ hinya, ũramũhe hinya mwathani agĩkũhunjĩria na akĩruta igongona rĩrĩ. Ndamwĩtĩria hinya waku na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũromĩrĩria ngoro yake, ũramwĩkĩra ciugo na igongona rĩrĩ rĩrothiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Korwo kwĩna mũbango ngoma naguo mũthenya wa ũmũthĩ, twaiga rĩu ndarĩ na hinya waũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. The Bible says, kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo, kĩrĩa tũkohora nĩ gĩkohorwo. Rĩu nĩ tuoha kĩrĩa gĩtetanĩtio nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana cia Njoroge igĩe na hinya, Njoroge nake agĩe na hinya. Korwo mwathani harĩ na ũthamaki wendaga kwĩgocithia kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wa Njoroge, twaregana naguo. rĩtwa rĩa Jesũ. Mahĩndĩ nĩ maragia membe irima. Ndahoya atĩrĩrĩ, kũrĩa nyina wa ciana ici rĩ arendaga ikinye mwathani rĩ, kũrĩa mathi arendaga kuona mũthuri wake agĩkinya rĩ, kũrĩa arendaga kuona ciana ciake igĩkinya rĩ, nĩ igakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndahoya hinya waku. I pray for your comfort within the members of JCM, within the family, oh God. I pray for your comfort. Come and comfort your people. Oh God, mekĩre hinya mwathani. We ugaga nĩwe ũguraragia na nĩwe ũhonagia. Nĩwe mwathani Jehova Ngai ũguraragia na nginya ũkoha. Ndahoya rĩu tondũ nĩ ũgurarĩtie, ũkohonie tondũ we wĩ Ngai. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩra. Nĩ tũgũkũinĩra tũgĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno tondũ ithuĩ twĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kumania rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, ndahoya roho waku mũtheru atũikarie, na ndahoya we mwathani ũkorwo ũrĩ mwena witũ, tondũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũtingĩhota. Na arĩa angĩ makuma kũndũ kũnene mwathani ũmakinyie wega Ngai, arĩa angĩ makũruta maũndũ matiganĩte ũmeke wega na ũmateithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie na twahoya ũguo tũiguithanĩirie mwathani, wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na nyingĩ makĩria twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Tũkũrĩra makofi mega. Nĩndamenya o mũndũ nĩkĩamũrathima. Ũrĩa ngũthikagĩrĩria meci gĩũka nĩ cianjĩra nĩ makiri, no niĩ ona niĩ nĩndamaka kũigua atĩ mũtũrĩre wakwa already nĩnginyĩte nuthu. Na ndĩramenya kũrĩ aingĩ megwĩthimaga ũguo. Rĩu nĩndĩrenda kũrengera mũndũ ũgwĩtwo Gaciĩ, nĩwe our transport manager, atwĩre twauma haha ũguo mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Twauma haha ngari ya mwĩrĩ, ngari ya video nĩyo ĩgũtũtongoria. Ĩbuatwo nĩ ngari ya mwĩrĩ, ĩbuatwo nĩ ngari ya family. Family makuĩtwo sister cia Njoroge na brother cia Njoroge ikuĩtwo nĩ ngari ya online, ngari itũ ya Nissan ya GCM, ĩbuatwo ũguo. Ĩbuatwo nĩ ngari ya wachungaji, ĩbuatwo nĩ ngari ya atumia, ngari ĩrĩa na Njoroge ngari karĩa gaitũ kanini ka JCM, ĩbuate atumia acio. Aya angĩ othe tũbuatĩrĩte ũguo kahora. Tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Juja, harĩa Masto. Twakinya Masto, in between ũtakinyĩte borithi ĩyo ya hau rĩ, no hau. Koguo twakinya haha tũkuoya Northern Bypass, tũthiĩ tuoe Thika Road, twakinya Juja tume exit 15, twakinya kĩrĩa tuoe njĩra ya gũthiĩ na Juja, nĩ straight. Twarũga reri, acio mwĩ mbere andũ a video, mũgũthiĩ mũtumucĩte tondũ mũcamara nĩ mũnene. Twarũga reri immediately mũthiĩ mũgĩethaga handũ, nĩ tũgũkorwo na stop over ya 10 minutes to 15 minutes. Koguo we wĩ mbere ngari ya video nĩwe ũgũtũgucia nginya harĩa ũkuona mũcamara ũkinyĩte. Thank you. Na pole na andũ arĩa matarĩ na ngari, okorwo wĩ haha na ndũrĩ na ngari, please ndũgathiĩ, ũtigwo haha. Andũ marĩkia kuoya mwĩrĩ ũtigwo haha nĩgetha tũgũbangĩre ngari twĩna Florence ũrĩa ũgũthiĩ. Aya angĩ mwarĩkia kuona mwĩrĩ, please ndũgaikare haha, ũthiĩ ngari-inĩ ĩrĩa ũrĩ nawe ndereba ũkorwo ũrumĩtie ngari nĩgetha ngari ya video mwamĩona nĩ mũkĩrĩ vijana aitũ a media na mwĩrĩ tũthiĩ tũbuatanĩte wega convoy njega. Hatirĩ handũ hangĩ tũrarũgama, tũkũrũgama hau ndamwĩra Juja twarĩkia kũingĩra, twarĩkia kũrũga reri ona we tu Juja hau. Thank you. Asante sana, thank you very much. Ngĩra ihoya andũ acio merwo mone transport manager acio matarĩ na ngari matigũtigwo haha harĩa nja, megũthiĩ marũgame hau nĩho megweterera. And then wona mwĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka no kuma ũkuma ũthiĩ ngari-inĩ yaku na tũthiĩ tũthiĩte biũ. Aya, koguo wona mwĩrĩ ũrĩthiaga ũguo ũkauma ũingĩrĩte hau ũguo nginya ngari-inĩ yaku nginya tũcemanie hau ũguo twerwo stop over. Koguo Ngari ĩyo atiga andũ aigana?